Bwana asifiwe. Adonai ni mwathani agocwo. Kanitha mwathani arogocwo. Ni njĩtagwo Evangelist Mary Lincoln kana gĩcinga itharitwo mwaki-inĩ. Rĩu nĩ ndona mũthomi wakwa wa Bible nĩ harĩria. Na rĩu tondũ nĩ agĩikara haha atarĩ Biblia reke ndĩmwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ona mwangayana nĩ ndĩracoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ona mwangayana nĩ ndĩracoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ona mwangayana niĩ nĩ ngũcoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Iyo ndio thimu itu ya muthenya wa ũmũthĩ. Ati ona mwangayana niĩ nĩ ndĩracoka rĩngĩ na hinya mũnene. We are coming back again with power and anointing. Ndĩracoka rĩngĩ na hinya mũnene. We are coming back again with power and anointing. Ibuku rĩa Johana, John 19 verse 23. Na nĩ ũkũhuguria maandĩko maigana ona hau. So tũthiĩ na ihenya mũtheri na kũhumbũrĩria. John. Thĩinĩ wa ibuku rĩa John 19 verse 23. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ thayũ. Weka wega nĩ gũka. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ndĩrona mothiũ maingĩ mageni. Mwathani wa moyo aromũrathima. Mwĩhũrĩre irohe. Amen. Nĩ ũndũ wa gũka. Ona tũkĩrĩtie mathaa mwetĩkĩra gũikara ona ithuĩ. Mwathani wa moyo aromũrathima. Ĩra ũcio mũriganĩtie nake ona mwangayana. Ona mwangayana. Nĩ ndĩracoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ũkinyire ho. No ũrĩ wakuĩrwo haha. Niĩ ndanakuĩrwo. Na inyuĩ mũtakuĩrĩirwo mũtigakuĩrwo. No ũrĩ wakuĩrwo haha. Koguo mũrĩ andũ aingĩ mwanakuĩrwo. Nguo mwatwarire kũ? Ciagayanirwo. Ciagayanirwo. Mwatwarire nguo kũ cio wakuire? Ciagayanirwo. Ikigayanwo. Iratũ. Onasi. Koguo indo nĩ igayanagwo. Ona makũgayana. Nĩ ũracoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 19 verse 23. Johana 19 mweri wa 23. Nacio thigari ciarĩkia kwamba Jesu ikigayana nguo ciake maita mana. O mũthigari akinengerwo gĩcunjĩ gĩake. Igĩcoka ikioya nguo yake ya igũrũ itarĩ rũtumo ona rũmwe. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Wanjĩra mwatwarire kũ? Twacigayanire. Nĩ kũgayana. Nĩguo mũndũ akua nĩ agayanagwo. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Mũndũ akua nĩ ekaga atĩa? Nĩ agayanagwo. Kũrĩ monire ndũrĩ na mwĩhoko kũgayana. Bwana asifiwe. Amen. Mũndũ akua nĩ kũgayanwo agayanagwo. Yes. Makagayana nguo ciake. Makagayana iratũ ciake. Nĩ tondũ mũndũ ũcio ndagwĩka atĩa? Ndaracoka. Yes. Mũndũ agayanagwo akua nĩ tondũ ndaracoka. Nĩguo magayanire Jesu nĩ tondũ nĩ mamenyaga ndegũcoka. Bwana asifiwe. Gĩtũmi gĩa kũgayana nguo ciake matiagayanaga nĩ kĩndũ kĩngĩ. Magayananaga nĩ tondũ mũndũ akua ndacokaga. Bwana asifiwe. No matioĩ kũrĩ kaũndũ matoĩ. Bwana asifiwe. No thikũ cigana? 3. Makĩgayana nguo ciake. Yes. Makĩgayana nguo ciake. Nĩ kũrĩ andũ makũgayanaga. Nĩ kũrĩ andũ makũgayanire. Nĩ kũrĩ andũ marakũgayana. Nĩ tondũ harĩa magũtigire mũtharaba-inĩ nĩ monire ndũngiuma. Nĩ tondũ harĩa magũtigire kaburi-inĩ nĩ monire ndũngiuma. Makĩanjia gũkũgayana. No nĩ ũracoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ we hĩndĩ tuonekaga ta twathirire. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tuonekaga ta mwĩhoko
witũ wakinyire mũico nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ matũroraga ũguo gũtigana kũringana na harĩa magũtũtigire magagũrora ũguo magakũgayana makagayana gĩkeno gĩaku makagayana thayũ waku makagayana ũtonga waku makagayana nguo ciaku nĩ tondũ moĩ ndũracoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene. We are coming back again with power and anointing. Nĩ ũracoka na hinya mũnene. Amen. Nĩ ũracoka na hinya mũnene. Amen. No gũkorwo harĩ handũ matigire magũthindĩkania makĩona ta wathira. Nĩguo. No gũkorwo nĩ harĩ handũ mandigire makĩona mĩririkano ni haha ndangiuma. No matiaririkanaga atĩrĩrĩ ona mwangayana niĩ nĩ ndĩracoka rĩngĩ na hinya mũingĩ mũnene na mũingĩ. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ndiũ nĩkĩ gĩaku kĩagayanirwo kũringana na harĩa mwangi magũtigĩte. Nĩ ndiũ nĩkĩ gĩaku kĩagayanirwo nĩ tondũ mwasi kũrĩ hĩndĩ makororire ũguo makĩona we nĩ wathira. Kamũndũ kau makĩrora kamũndũ kau gatingĩũkĩra mũthuri wake tondũ nĩ akuarĩ mũtumia wake tondũ nĩ akuarĩ amefika mwisho. andũ aya no tũmagayanire tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩramateithagia nĩ kĩehera. Bwana asifiwe. Kũrĩ andũ makororire ũguo makĩona mũciĩ waku nĩ wathira makĩona handũ hau ndũngĩruta nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mamũtigire harĩ monire mũndũ ũyũ ndangĩruta haha makĩanjia kũgayana nguo ciake. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mũndũ agayanagwo nĩ gũkua no nĩ kũrĩ ũndũ ngwĩciragia ngĩthoma maandĩko mau mũndũ agayanagwo nĩ ũndũ wa gũkua. Mũndũ agayanagwo nĩ tondũ harĩa atigwo handũ hau ndangĩhota kwĩruta rĩngĩ. Bwana asifiwe. Magĩtũgayana nĩ tondũ nĩ monire nĩ twathira no matiamenyaga no thikũ cigana ithatũ Jesũ agĩthiĩ kwambwo nĩ agayanirwo na nguo ciake ikĩgayanwo na igĩthiĩ nĩ tondũ nĩ monete mũndũ akua akuaga na agakua na agakua na agakua na akariganĩra makamũgayana. Bwana asifiwe. No mũthenya wa gũkinya wa kũriũka gwake ariũkire ena riri kinya makĩmũrigwo. Oh hallelujah. Kinya makĩmũrigwo he kaũndũ tananyita matiamũmenyaga atwaranaga na anake arĩa no mararia ũhoro wake no matiramenya nĩ Jesũ. Ndiũĩ kũrĩa arutire nguo niĩ ariũka. Bwana asifiwe. Niĩ ndiũĩ ndarĩ agĩkua niĩ ndiũĩ nĩ kũ arutire nguo ariũka. Ndiũĩ nĩ kũ arutire no Ngai ũcio wamũhumbire nguo. Hallelujah. Tondũ nĩ akua na akua atarĩ nguo rĩ na akua ndaumĩrire gũkũ njaga-rĩ okire na hinya mũnene na riri mũnene. Kũrĩ arũme me maandĩko-inĩ matwaranaga nake no matiamenyaga atĩ nĩ Jesũ nĩ tondũ nĩ ariũkĩte na akariũka na agoka ena hinya mũnene. No nyende ũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 37 verse 20. Nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene. We are coming back again with power and anointing. Ona magayana nĩracoka. Kĩambĩrĩria 37 from verse 20. Atĩrĩrĩ rekei tũmũrage Kanyambĩrĩria rĩngĩ. Atĩrĩrĩ rekei tũmũrage tũmũikie irima rĩmwe rĩa maĩ maya tũcoke tũthiĩ tuge atĩ arĩirwo nĩ nyamũ ya gĩthaka tũkĩone iroto ciake igatuĩka atĩa. Kamũndũ gaka karoti kakamutu kanaona kakaroka karoti. Rekei tũmũrage tuone tũroto tũtũ mũndũ ũyũ arotaga tuone kamũndũ gaka keinithagia gaka keinithagia ti karauga Jehova nĩ arĩ hinya koguo Jehova nĩ arĩ hinya na gatuaga thara kei tuone kamũndũ reke goke nĩgetha tũkora.
Utanamba kunina kioneki kia mũndũ ambaga kũmenya nũ mũteithagia tondũ Ngai wake ndoe kũmũtanĩra mariugaga wewe wa Ngai ono tamerĩte. Bwana asifiwe. Amen. Kamũndũ gaka kairoto rekei goke tũkorage. Kamũndũ gaka kainaga kinya rĩrĩa thĩ gakũnjũ reke goke tũkorage nigetha tũkagayane nguo. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩmakũgayanire no nĩ ũracoka rĩngĩ. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa mekaga ũguo kamwana kau kamũrũ wa nyina Jusufu makĩmũũraga mamũtiga irima nĩ tondũ ndũngĩtigwo irima thutha wa ithaa rĩmwe ũngĩkorwo wĩ muoyo. Magĩciria nĩ akua. Ngwĩciria andũ acio mainũka mambirie kũmũgayana. Kaũrĩrĩ kamũrĩngĩti karĩa arehumbĩraga kaũrĩrĩ kau arakomagĩra tũroto tũu twake angĩkorwo nĩ tũranjiganaga makĩanjia rĩngĩ ũngĩciria makĩanjia kũmũgayana. No hĩndĩ ĩrĩa mahinda makinyire Ngai akĩenda gũteithia Jusufu matiamũmenyaga. We nĩ aramamenya no matiramũmenya. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ makũgayanire, nĩ kũrĩ andũ marakũgayana ona rĩu nĩ tondũ hakiri-inĩ ciao moĩ handũ harĩa magũtigire, moĩ hĩndĩ ĩrĩa ciarumanaga handũ harĩa mamũtigire no rĩu nĩ aracoka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene nĩ tondũ ũtanamba kũnina kĩoneki kĩa mũndũ ambaga kũmenya no ũteithagia mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe. Makĩgayana nguo cia Jesu no agĩcoka okire na nguo matamenyire kũrĩa ciaumĩte. Mwathani agocwo. Matiamenyaga Jusufu no Jusufu nĩ amamenyaga. Arĩa makũgayanire, arĩa magayanire indo ciaku, arĩa magayanire ũtonga waku, arĩa magayanire mũthuri waku, arĩa magayanire indo ciaku makĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arĩ na ngari nĩ ciathirire. Makĩona mũndũ ũyũ nĩ athira. Maugaga atĩrĩrĩ rĩu karĩaku arathiĩ ta mahiũ no makũĩ rĩngĩ naga tũgete atĩa kabiti kanoenoe no nĩ njega ĩtigwo no makũĩ na ngari nini hĩndĩ ĩyo makũĩ no ũgĩcoka ũgacoka na rĩnji koguo matigaga kũmenya no we nĩ ũkamamenya. Bwana asifiwe. Nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene. We are coming back again with power and anointing. Bwana asifiwe. Amen. Ona makũgayana nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya na riri nĩ tondũ nĩ makaga gũtũmenya no ithuĩ nĩ tũgakorwo tũkĩmamenya tondũ magayanire no gũkorwo magayanire iria itarĩ njega iria itarĩ smart magayanire gĩkeno kĩrĩa rĩngĩ we wabĩkaga nĩ tũbĩkaga gĩkeno. Tũmĩrĩni kondarakara ikaraga athekete ũhotaga atĩa ũhotaga atĩa gũikara wĩ mũkenu ũkĩrumwo social media no gũkena ũrakena tondũ hĩndĩ nĩ gũbĩki ndabĩka no hĩndĩ ĩrĩa ndacokire rĩngĩ ngenaga gĩkeno kiumĩte matu nĩ tondũ nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya onakorwo nĩ makũgayanire we ũgĩcoka matigaga kũmenya no we nĩ ũkamamenya. No ndĩrĩ ũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 42 verse 8 ũtanamba kũnina kĩoneki kĩa mũndũ ambaga kũmenya no mũteithagia tondũ Ngai wake no ekũmũtanĩra mariugaga wewe wa Ngai ono tamerĩte. Warĩ na bamĩrĩ ĩgĩthira, warĩ na mũthuri, warĩ na wĩra, warĩ na twana rĩngĩ ona tũgĩkua, warĩ na riri, warĩ na guo, warĩ na gĩkeno, warĩ na kĩo, makĩgayana makĩgayana no nĩ tũracoka rĩngĩ na icoka ritũ rĩa kerĩ nĩ tũgũcoka na hinya mũnene. Nĩ tũgũcoka na hinya mũnene
Maandĩko maugaga hĩndĩ ĩrĩa Jesũ athire Kana ya Galili ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno ũndũ wa kerĩ nĩ ũngenagia mũno athire ndibei yathira ĩkĩrehwo ĩngĩ no ya kerĩ yarĩ na cama kũrĩ ya mbere. Bwana asifiwe. Amen. Ya mbere no ũkorwo ũrĩ ndibei ya kawaida no ya kerĩ ĩkorwo na cama gũkĩra ya mbere. Nĩ tũraciarĩ hĩu. Amen. Yarĩ hĩu. Bwana asifiwe. Amen. No he handũ ndĩrathomire ndĩrona atĩrĩrĩ atĩ andũ acio marũgamĩrĩire iruga metirwo tokai rĩu maĩ ha nĩ gũthira yathira tai maĩ ha koguo andũ acio marĩ aira atĩ Jesũ nĩ maĩ atahithirie. Marĩ aira ma nĩ maĩ ithuĩ twataha ndiramu-inĩ nĩ maĩ twataha karũĩ-inĩ nĩ maĩ twataha gabũyũ-inĩ nĩ mandiuma gĩcuba-inĩ kĩandĩkĩtwo nĩ maini ndibei hatikwandĩkĩtwo waini hatikwandĩkĩtwo ndibei yuma kĩbũyũ ona no gũkorwo kĩbũyũ kĩu gĩtiarĩ na ngunĩko ya mbere no ya kerĩ gũtiramakania kũrĩa atahirwo no yarĩ na cama gũkĩra ya kĩambĩrĩria. Icoka rĩaku rĩa kerĩ nĩ rĩgũkorwo na cama mũno. Icoka rĩaku rĩa kerĩ nĩ rĩgũkorwo na hinya mũnene mũno. Gũtungata gwaku gwa kerĩ nĩ gũtungata mũno makĩendaga na matekwenda makũgayane kana mage gũkũgayane no gũcoka gwaku matiamenyaga Jusufu no Jusufu nĩ amamenyaga. Ta tũthomere Kĩambĩrĩria 42 verse 8. Ona gũtuĩka Jusufu nĩ amamenyire no matiamũmenya. Bwana asifiwe. Amen. Atĩ ona gũtuĩka Jusufu nĩ amamenyire no matiamũmenya. Ona korwo nĩ makũgayanire ũtarĩ na kari no meciririe karĩ kari no rĩa kerĩ tondũ ũgĩcoka nĩ ũgũcoka na hinya mũnene mũno ũgĩcoka nĩ ũgũcoka na hinya mũnene mũno na tũtungate Ngai mũno gũkĩra kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe. Nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene kũrĩ magũtigire mbĩrĩra-inĩ wathira kũrĩ magũtigire harĩa makũgayana kũrĩ andũ makũroririe ũguo makĩona ũyũ nĩ athira nĩ gũkomba akombete akĩiga wĩra ũcio na nĩ wathira mũndũ ũyũ ndangĩcoka rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ athira mũndũ ũyũ nĩ akua nĩ togũkua ku kũrĩ andũ makũgayanaga Jane witũ magakũgayana tu ũguo wewe muoyo ũkona nguo nĩ yathiĩ wewe ũgũkona karatũ nĩ gathiĩ no gũtiramakania makũgayanire kana matiakũgayanire no nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene. Ũtanamba kũnina kĩoneki kĩa mũndũ ambaga kũmenya nũ mũteithagia tondũ Ngai wake no arĩ mũrũtanĩra mariugaga we wa Ngai ona tamerĩte. Ũtanamba kũnina kĩoneki kĩa mũndũ ambaga kũmenya nũ mũteithagia tondũ Ngai wake no ekũmũrũtanĩra mariugaga wewe wa Ngai ona tamerĩte. Ĩra ũcio mũriganĩtie ona mangayana nĩ ngũcoka rĩngĩ na hinya mũnene ona matũgayana nĩ tũgũcoka rĩngĩ na hinya mũnene na riri mũingĩ no mage kũmenya nĩ tondũ riri ũrĩa ngũka naguo nĩ mũnene no niĩ nĩ ngamamenya. Bwana asifiwe. Mere nĩ ngakũmenya we wangayanire niĩ nĩ ngakũmenya we wangayanire no we ndũkamenya no ndĩ introduce harĩ we ngwĩrane niĩ njĩtagwo Evangelist Mary mũkĩngayana ndatagwo Mary Nicole mũkĩngayana ndatagwo Mary Nicole no thaa ici njĩtagwo Evangelist Mary nĩ twagũtĩĩa mũno ona makiuga matikoe
witũ nĩ ũĩkaine Ngai na makĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩ kũũĩ na makiuga matikũĩ witũ nĩ ũĩkaine na makĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩ kũũĩ na makiuga matikũĩ witũ nĩ ũĩkaine na makĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩ kũũĩ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai wa riri hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We wĩ mwega na ndũngĩigananio na kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ Mwathani. Ngai wa arĩa marĩ muoyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ we wĩ mwega. Thengiũ nĩ tondũ we wĩ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwakũhũrĩra rũhĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwakũhũrĩra rũhĩ Ngai witũ. Twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. No makorwo nĩmatũgayanire no rita rĩa kerĩ nĩtũgũcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwahera mehia nĩtwahera mehia marĩa magiragia roho waku mũtheru atwarĩrie ndagĩka na ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wewe Ngai wohanagĩra, we Ngai woiguanagĩra tha, nĩwe tweta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We Ngai ũthengagia gĩconoko, we Ngai ũgiragia andũ aku mahithori, nĩwe tweta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai, nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo rĩrĩ na gĩtĩĩo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũruta ndungata yaku nyĩrĩ ũkamĩrehe gũkũ nĩgetha tuĩke wa kũmĩnĩsta na ithuĩ. Nĩtwagũtĩĩa nĩ ũndũ wake. Amũkĩra ngumo rĩrĩ na gĩtĩĩo Mwathani. Tũtikariganĩrwo nĩ ũndũ wa ithuĩ Mwathani. Ona ndungata ici ciĩkinyirie gũkũ, ona andũ a online Ngai witũ, nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩke ũrĩa wĩkaga arata aku, twĩkĩre ũrĩa wĩkagĩra arata aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani arĩa mena gĩconoko hĩtĩkĩra kũmathengeria Ngai witũ. Nĩmatũgayanire makĩona ta twathira no nĩ ũtũcoketie rĩngĩ. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrenge ndungata yaku Reverend Mwangi Zakayo, mũteithie Ngai witũ, mũteithie Ngai kinya kũrĩ thũ ciake, mũteithie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwega, nĩũkenagio nĩ igongona rĩa ngatho. Twagũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ tondũ wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twahoya ũtwerũhĩrie hinya, twahoya ũtwerũhĩrie hinya Ngai witũ nĩgetha tũgĩgũtungata Ngai, tũgagũtungata na mana roho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya gĩtũrutĩra wĩra Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Tũkiumagara Ngai witũ tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Ngai wakwa ndahoya ũtũrongorie Mwathani, tũmenyerere Ngai witũ, rũmia makinya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũhithe Ngai witũ tondũ we no ũhote, tũmenyerere Ngai witũ tondũ we no ũhote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twahoya ũtũitĩrĩrie roho waku, na weka ũguo ngumo na ũgocirwo gũcokerera. Gĩkeno kĩa ũhonokio gĩtikanathenge mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya Mwathani twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ona magiuga matikoe witũ nĩ ũĩkaine
Amagiaga gukumenya ngoro yakwa nĩkũĩ na makiuga matikũĩ witũ nĩũĩkaine ona makiaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũĩ. Nĩmakũgayanire no nĩ ũracoka rĩngĩ Na hinya mũingĩ with power and authority. and anointing. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. That was powerful. Very powerful. Yes. Atĩ nĩmakũgayanire No. no nĩ ũracoka.